Ngerekano ya minyamaro na gikuũ kĩa JESU eyumĩririe wega hĩndĩ ya njĩra ya mũtharaba. Etikia a ndini ya gatoreki guothe bũrũri-inĩ makinyitanĩra kĩririkano-inĩ gĩkĩ. Akuĩte mũtharaba wake, mwĩtĩkia ũyũ hamwe na angĩ kuma kanitha wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi matuĩkanirie matũũra-inĩ ngũrani thĩinĩ wa njĩra ya mũtharaba kaunti-inĩ ya Nairobi, mahinda kwa mahinda makĩrũgama gũtabania mahoya marĩa matongoririo nĩ mũthikabu Simon Ng'ang'a. Siku hii ni muhimu sana katika siku tatu ambazo tunakumbuka vizuri sana Yesu Kristo alipojitoa yeye mwenyewe afe kwa ajili yetu sisi. Ng'ang'a atarĩirie atĩ o ikinya thabarĩ-inĩ ĩno nĩ rĩa bata, ĩno arĩyo gharama ya Ukristiano. Kila hatua tunakumbuka kujitoa kwake Yesu Kristo kwa njia moja au nyingine. Vituo vyote ni 14. Na unajua kwamba kituo cha mwisho ambacho tunaona baada ya kufa kwake msalabani, tunaona vile vile amewekwa kaburini. Kifo cha Kristo ni cha maana zaidi. Kaunti-inĩ ya Kiambu, magana ma etikia kuma kanitha wa St. Anne and Joachim Duberi nĩ manyitanĩire gũthiĩ njĩra ya mũtharaba magĩtongorio nĩ Father Paul Bogwa. Nĩ kahinda ga kũrorana wega mũno, nĩ kahinda ga thayũ, kĩheo kĩa Jesu Kristo ima kaburi-inĩ, kĩheo gĩake kĩa mbere kĩarĩ gĩa kũhe andũ thayũ. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake, Father Bogwa nĩ ahinyĩrĩirie ũrũmwe na wendo gatagatĩ ka Akenya, ona kũhanũra ũguo akĩorota ungumania ta ũmwe wa maũndũ marĩa maracokia na thutha bũrũri wa Kenya. Atongoria aitũ nĩ mekũgarũrũka, atongoria aitũ nĩ mekũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mone ũigĩrĩrĩki wao harĩ mũingĩ wa Kenya. Maũndũ mekũhanaga o ta ũũ kaunti-inĩ ya Mombasa, na ona gũkũ etikia matinatigwo na thutha magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athikabu a kanitha wa Gatoreki Martin Kivuva, ũrĩa ũhinyĩrĩirie thirikari gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ maramũkĩra motungata ma ũrigitani. Only dialogue, jinsi ya kuzungumzana na kujadiliana, ndipo tutapata suluhisho ya matatizo yetu. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga o nĩguo gũkũhanaga. Etikia a kanitha wa St. Mary Immaculate Kerugoya makinyitanĩra thabarĩ-inĩ ĩno matongoretio nĩ John Kafue. Yesu Kristo nĩ onire mathĩna maingĩ nĩ ũndũ witũ, na getha mũndũ o mũndũ rĩrĩa areka ũrĩa areka akaririkana kwĩ mũndũ wakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ona rũciũ no tũgoka na ira tũrarĩ kuo, ona Sunday twarĩ kuo, nĩ tũkũrũmĩrĩra ũndũ ũcio tondũ kĩrĩra nĩ kũnenganĩrĩrio. Na mũthia kaunti-inĩ ya Embu, Father Aseli Albert kuma kanitha wa Our Lady of Assumption nĩwe ũtongoririe etikia thĩinĩ wa njĩra ya mũtharaba akĩhunjia ndũmĩrĩri ya wendo kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Na tujuavyo kipindi hiki kimekuwa ni kipindi maalum katika maisha ya waumini na haswa kwa njia ya kipekee kuwasaidia wale ambao wanahitaji katika familia na pia katika jumuiya na hata katika maeneo mbalimbali. Handũ-inĩ ha Kameme TV.